You cannot! You cannot! Gĩthagathago gĩkĩ kiumĩrire rĩrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa ambunge magwĩkinyĩtie kanitha-inĩ wa ACK Mairũngi thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti ya Murang'a. Kũratuĩka mũmbunge ũyũ wa Kiambu Gathoni wa Mũcomba ekwaragia mĩario ya kũnyũrũria mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Alice Muthoni wa Home, ũndũ ũrĩa ũtanakenia amwe a arũmĩrĩri. Mĩario ya Gathoni ĩgĩthararia igongona rĩa kanitha ndagĩka cigana ũna na gũcũngĩrĩria maabithaa a borithi kũingĩra kanitha-inĩ kũhoreria arũmĩrĩri arĩa mekwambĩtie kuonania marakara mao. Ambunge arĩa mauma na wa Mũcomba nĩ hamwe na Maina Kamanda, Joshua Kutunyi na Wambũgũ Ngũnjiri wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ.